thengi muno twacokereria rĩrĩa rĩkĩreka harĩa gatatu turorete gutiri ha tabarĩra ĩno na tũragĩthiĩ na mbere kwa rĩhoro wa ugendi na mugeni ndĩ nake aumĩte kũrĩa kwa JB Tours and Adventures etaga Kimuri kia Mwangi na nĩagĩũkire gũthũka tukĩrĩa rĩhoro wa ugendi na tũthanĩkĩrie mwana Kimuri rĩ gwenda tũgĩcokeria korwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ mataũra marĩkũ marakorirwo magitongoria harĩ gucererwo muno na niki kĩratũmire muno makorwo matura mau makĩrĩtwo kana magĩtuĩka maigũrũ muno kana Kenya nĩ mendire gũthiĩ muno na twa Kenya nginya ageni kuma nja wa bũrũri thengi muno mũndũ wĩtwo Mwangi reke tuge otogũtukugĩte na hau kabere Kenya wa mbere nĩ tũrathimitwo na kĩndũ gĩgwĩtwo national parks kana kũrĩa nyamũ cigĩikaraga nĩ njega muno iria twĩ nacio wa mbere tũrathimitwo na nyamũ iria itakoragwo mabũrũri maingĩ matakoragwo mabũrũri maingĩ na ya mbere muno iria ĩkoragwo yoĩkaine muno thĩinĩ wa thĩ na ĩkoragwo na agendi aingĩ muno nĩ kũndũ gwĩtwo Masai Mara agendi aingĩ muno muno nĩ mokaga na nĩ mamĩcereire muno na haha rĩ haha no njuge thirikari ya kaunti ya Narok nĩ igeretie muno kumarket Masai Mara na ũririkane nĩ igunĩkaga na gĩcunjĩ kinene muno kiumaga thĩinĩ wa ũgendi ũyũ koguo rĩ na nĩ example ĩyo ya county government ĩmwe yoete ikinya ya kumarket ya ũkũria kũu na he kaũndũ tũtanuma hau he kaũndũ karakorirwo kĩanĩka last year Masai Mara muno kũĩkaine na nyamũ icio ikĩne ta wild beasts na nĩ irakorwo ikigarũra ũrĩa cikoragwo igĩthiĩ nyamũ ici ndemwe cirorwo kuma mweri wa wenana kana wa mũgwanja nginya wa 10 cigũkorwo cigũkorwo bũrũri igacoka no korwo tuka ciathire na igĩcoka rĩu rĩ kaũndũ kau nĩ wa mbere nĩ kaũndũ karambire karangenia mũno tondũ nĩ mũndũ wĩtwo Mwangi ithuĩ twĩta andũ rĩ twatũire nĩ twathomire nyamũ mũno ĩ atĩ nĩ tũmenyaga ũrĩa ĩciria na ũrĩa ĩrenda na ĩgũthiĩ hana na ĩgũcoka hana rĩu rita rĩrĩ rĩ nĩ iratũnyitire kĩndũ gĩtagwo off guard harĩa marerĩgĩrĩire atĩ nĩ ho igũkĩra rĩ marona oro rĩu mararigwo haya ici nĩ kĩ ciĩciria na kau nĩ kaũndũ kamwe karatũmire rĩrĩ agendi amwe mokihenya mũno tondũ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na kũnja abangĩte atĩ afagite tupesa twake akoka Kenya kuona nyamũ cio igĩka atĩa igĩcera gũkũ kana ikĩringa rũĩ iringaga irie Tanzania na igĩcoka rĩu amwe nĩ matengeri mũno no merirwo we nĩ ciambĩrĩria thabarĩ nĩ ciacoka na hati ũrĩa irerĩgĩrĩirwo rĩu nĩ matengerire mũno koguo onao nĩ ciateithĩrĩirie mũno kũrehe agendi Nairobi National Park ino ya thĩinĩ wa town ya Nairobi na gũtuĩkaga noyo city noyo national park thĩinĩ wa thĩ ikoragwo noyo national park thĩinĩ wa thĩ ikoragwo within a city na gũthũkia ũhoro ĩgagĩkorwo ĩrĩ in our capital city nĩ ĩteithagia mũno kũrehe agendi tondũ ta rĩu rĩ angĩkorwo nĩ agũkĩũka acere Nairobi agendi moka magacera Nairobi town magacoka magagĩthiĩ magacera Nairobi National Park na tuge nĩ racereirwo mũno na kĩndũ kĩngĩ mũno gũkũ mũno nĩ giraffe center giraffe center nayo tondũ ĩrĩ hau rĩ athũngũ nĩ makenaga mũno makĩhe giraffe icio nginya kĩndũ gĩa kũrĩa na kanuo nĩ makinya nĩ macihũmbagĩria na maĩkena mũno ndĩ makenagio nĩ tondũ tũ nĩ mũbaka by the way mũtaje JB Tours and Adventures nĩ mũbaka andũ gũtwara koguo thĩ tũrarihoro waku rĩ mũngĩikara tu Mwangi ũigue ũrenda gũthiĩ kũu rĩ gũtĩ kũndũ tũtagũgũtwara in fact no mũthĩ ũngĩkira ũguo tũrĩa nĩ ũkwenda gũthiĩ kũndũ gwĩtwo nginya Dubai na nĩ njũĩ we harĩa hanene ũkinyĩte nĩ ndĩhoi ndikũgweta rĩ ndũgathinde ũkĩndengũra nĩ tũgũgũtwara koguo Nairobi National Park nayo nĩ iracereirwo mũno Amboseli National Park ĩrĩ koragwo kũ Amboseli ĩrĩ thĩinĩ wa no mĩena ya coast na nĩ nene mũno ci hamwe nginya na Tsavo ciume no ya coast na nĩkĩo ũrona kĩndũ kĩmwe nginya na kũ coast ya Mombasa nĩ marakona advantage mũno ya ũgendi tondũ nginya okorwo nĩ ta icio cierĩ ciĩ mũno cio na nĩ iracereirwo mũno nacio nĩ ikoragwo na nyamũ tondũ nacio nĩ ikoragwo na nyamũ nyingĩ mũno especially nginya ta njogu na kũu nĩ ikoragwo irĩ famous mũno njogu cia kũndũ kũngĩ nakuo gũkĩrĩte mũno nĩ kũndũ gwĩtwo Samburu nĩ gũkoragwo na national park na ngwĩciria nĩ ũndũ wa na kũu nĩ kũĩkaine mũno na ũhoro wa gũkorwo gwĩ kũmũ na ũngĩona kũndũ gũkĩrĩ game park kana national park kũndũ
nyamu ira survive na climate yako ni hashiri ndio ukena ni kindu kiratuma muno matengere muno ni ukora guthikona nyamu ici survive gati nyamu ici survive gati na kundu guku ni gukomire kugu na kundu gucereirwo muno ku Samburu magakorwo nakuo ni mageretie tondu ni kuri na mikawa ku ya kirathi muno o ku thino wa Samburu na nayo ni guciriria gendi muno Lamu Island yicigirira kia Lamu ona kio no tuge no tukiganire Tanzania makiiganira Zanzibar. Kenya na ithu no tuiganire Lamu. Tondu Lamu wa mbere gicigira gitu kia Lamu ni kiri history nene muno. Kumona ku hindi ya Arabu aria maguraga ndu mari ngombori. Sheikhs. Mashiki mare makorwo mari nio maugaga ku ri na masultan. Exactly. Masultan mauri. No wathomaga horo wa sultan. Said. No wathomiga horo wa sultan uriko? Said na Sultan of Man Sultan of Man aya leo kiure history yo ri nitumaga agendi moke na in fact Lamu ikoragwo iri gazette one of the sites ikoragwo iri gazette itangithario nyumba cia icio ciakitwo tene na culture ya Swahili itingithario ikorwo iri gazette ndugithondekera ya Kenya tarua re mumite rogoro nyumite makorwo magithi kuona indo ta cikoria mwana wa Lamu ni turaikuruka mwena wa coast soon and very soon na in fact na kihinda giki gutari na andu aingi muno marathi na kuru kontati be bari ihinda ni rikorwo iri ya guthi kwenjo ona coast yithi na nigumerete coast ni uko yithi tondu ndingiringithanio na hindi teyo tondu okorwo nginya ni tamarihi makugira kuruta kuri ndaika teno ni korwo yi mariothi kuu ni ukorwo wi kundu kwega muno Lake Nakuru nayo ni cereirwo muno na ni ukimenya Lake Nakuru ni koikaina muno na Flamingo na ukirikana ni Nakuru County urikana ni tugaga Nakuru County thino wa Kenya ndungigweta tourism gweta Nakuru County ni ndwa ino Lake Nakuru no Lake Naivasha na ni cereirwo muno ya Lake Naivasha in fact ageri ni mendete muno guthi na totaru thino wa iria riu magacera na iria riu kwanza ni nyamu cietagwo hippopotamus guo ni guo ni nyingi muno thini wa iria ya Lake Naivasha koguo hau nikio urona nayo Lake Nakuru iri ombere ni undu wa site ta icio iratuma icererwo muno koguo ongerera kundu kuu icio no imwe tutingiota kugata ciothe ni nyingi na tutano Naivasha ri ngwenda turoro mikawa kire gatumi nayo rating ya Kenya ikorwo iguru ndu wa mikawa na guku Naivasha ri kura tukire kwina mikawa ikuo ina nayo ikirathi kiega muno kia iguru gia gutuma agedi makorwo ona mako gucera guku ri mena kundu wa guikara na umukawa muno akorwo ukigotwo ni ndaigure wetwo the Great Rift Valley Lodge in fact ha Naivasha Naivasha town koguo ndirenda wone already ndakurohora Nakuru County iri ombere tondu gwa Kenya ni horo nginya wa mikawa ri nitugite nginya na no marakire ku na sarova no marakire ku na mukawa ucio no ni ucereirwo muno he mikawa to kohoro wa mikawa ri irakorwo ikiritwo muno 2018 irakorwo ikiritwo muno thini wa 2018 twina mukawa ugwitwo Fairmont Safari Club Mount Kenya ikuria kundu gugwitwo na nyuki kundu Laikipia na nuko ndo tugite ndo gikupata tourism wa kweta Laikipia kama gweta Russia nao ni mushaka ucio ni ucereirwo muno na kundu Laikipia ni kuo conservancy area nyingi muno thini wa Kenya in fact kwiri gutuika gati nyamu iria ci thini wa Laikipia kuri area ikoragwo na nyamu nyingi ukirado tondu athungu aingi aria makoragwo maikaraga guku thini wa Kenya makoragwo na ranches na marithagia nyamu mona koguo iyo nayo ni ikoretwo ikihe county yo ya Laikipia ngumo muno na guku nuko hendu ndira tutirithirie atiku ni kundu a Kenya angi matoi na maguno ko magithi gucera yes tondu tere uri kuri mundu ukoragwo ku Laikipia ringi ona kwi mundu kwao ni ku kana ringi kwi mundu rucagira wira kuria Nanyuki town no ndari eciria acere athia kone nyamu icio ndo giraji ndagithi kona njogu toricia tuti imaririre maturamu etago Jose no agu ni umuthi we mwerekeri wakwa ira matura na thaburi ndagithi kona njogu na ni macia munyariraga riu atu uga tura na thaburi na kone Jose uri ajui ri
Jose anyitete thaburia na njogure igana na uria Jose igana ri ona ndiye kana we ona ta yo raga ni negene ti mundu uria weyo ni negene riu kuri ndu iringi mwana mateka gundu citariri tari wa kawaida ati njigua ni hari miruthi na hau no ni marogo onoko ndari ona muruthi ndio ati nionete muruthi no kuigua ni urarire mburi na hau no ndari athi handu one muruthi uriku ku no wega ugakira bona ugacera na ringi kumweri tari uta mundu wi kundu ta Laikipia ri gucera kundu ta guku ri ringi ona fare ya kuri akatigitira kuri ha guthika kundu kou ni nini ndihana ta mundu umire Mombatha athie kou nigetha akone no no cio ena mahuthiro nginya ma fare naki kugo no wega andu macere kugo mukawa ucio ni ucereirwo muno tuna mukawa unfortunately ranyitu ni mutu witagwo Dusit D2 we ha Westlands 14 Riverside Drive na ndiuka Mwangi ni ro mukawa ucio Magocio ni ndirawo kana uramenyire Dusit D2 uramenyire hindi yo na ni undu acukire kuona ati rating yayo ri wiguru muno ni andu aria mako agi biashara yes mukawa ucio in fact andu aingi maraumenyire hindi no ura sherirwo ni itoi wetagwo Dusit D2 na ni mukawa wigumo na andu aria mahururaga biashara agendi aria mokaga guku tondu kihekindo tutaga business tourism andu aria mokaga biashara guku ri ni marawendete muno kana tuge ni mawendete nginya riu tondu twaugire tutingitikira ni kuinenya tutingiaguthia tondu ni marokire aca tutingitigira na ni wendetwo muno ni andu a biashara na ni urakorirwo cereirwo muno kou no tuge cetagwo ndiro iria ithondekeirwo kou ni ndiro sina arumeti kiondo kiritu na guri ucereirwo muno twina mukawa witagwo Villa Kempinski ona guri Nairobi no o Westlands ori hau le Westlands in fact ni ikwanirie na Dusit tu na Villa Kempinski gukuri kuo Obama ni ari bũrũri-inĩ akũrũga koma ko mundu witwo Obama ni kwa komaga hindi ria auga ni aguka gucerera na twina gune mukawa mwake wega na tena riu ugikorwo ati wi thiini wa town na go no uhete advantage na go ni ucereirwo muno mukawa gwitwo Sarova Stanley ni mukawa wi gatagati wa Nairobi town center CBD na go ni ucereirwo muno na go kimenya uko ni mukawa ta ucio in fact ucio ni uri history tondu wakirwo gatene koguo naguo ni ucereirwo muno ona Serena area ina haria Central ona go ni mukawa ukoretwo ugicererwo muno tuna mukawa naguo witagwo Hemingway ni ko witagwo kare ni ko gwetete mukawa ucio ni uraheirwo ngerenwa by the way gukorwo uri mukawa wina services kana uraheana motungata mega ma kirathi ya kimabũrũri koguo ucio kwanza ni uraheirwo ngerena na by the way Hemingway naguo ni urawi ni ndawo ino ndirakingira kundu ku no ndiraikira ni ndiguceria ni ni riu Hemingway naguo ni mukawa urari sawa we kwa muno na ni ucereirwo biu Like tuge ni meige in fact tungikira uguo twambire kugweta mikawa thini wa Kenya ri no twitire ati twina mikawa ya kirathi iratuma agendi moke na moka magathi makeranira tondu kindu kiria gituma gikoragwo gikiega ni andu magathi makaheana ngumo njeta ko rivaros na hawe ko Eure bwana kimuriri he kaundu ngoda itakwenda tume gustogite ati guku gwetha twagweta ri inyu mwita JB Tours and Hikes hikes and adventures ri ni muceragia andu guku na no uru kana no ngoro jikite uru muno tukirira Kenya kuria maguthie na tutinamera mundu ungimakinyia kundu kou taru nyino wakinya ni kujiria mukawa-ini wa Hemingway nikagithie nyona kana ngani wataguru karia ukunjiraga teguatiriri tajiratiriri mwako ni twakiambia jano ni guthire rathire mutubangire ki riu ingera kugatiriri na ndiye kani uceraga mundu ogwetwo Mwangi jerete ri ona muranga toro ko tuthikaine ni ndu wa ugendi ri ni tuhutirie kuria Badass he handu tumihemika watu gyakiru haha highway ni ya guthie Murangai ena mikaro igana ona taona hasaga na heguo tuna mawega mono no njeraga riu ni ngwenda utirethiri mundu mure mutubangire ni mariku ni wega muno mwiroreri wa Gikuyu TV no tuge thiguku gwitu thini wa JB Tours and Adventures ni tugeragia muno
gukuhe kamweke ga gucera bururi uyu witu na marihi mathi marihi ma murimi munini matangikuhinyiriria muno. Mwaka ucio ngi ni twaceririe andu kuria kundu gwitwo Motologo North na magicerera na magikiona Nakuru County na magikiaica kirima wega na tukigia na haiki njega na andu magigikena. Mwaka mweri uyu naguo turorete mweri wa February ni tuguthi kundu gwitagwo Olpejeta Conservancy. Olpejeta ikure thini wa Laikipia County na ku nitugathi tucere ku mweri 16 ni tugaguceria ku mweri urabioke na ni kundu kwega muno ku tondu kuri kindu gitagwo chimpanzee ni andu ingi maugaga andu ingi maragia uhoro wa nugutu no ni kuri ni tiganite chimpanzee hana mundu rufio ni kuri chimpanzee ni kuri monkey ni kuri gorilla ni kuri baboon no kaigi andu othe maugaga icio ciothe ni macitaga nugu no riu iyo chimpanzee ni ri hana mundu fiu imituguta ya mundu fiu ni nyingĩ muno kuria gugwitwo Olpejeta na ni tugaceria andu kuu na gukire indo nyingi kuu kuri nginya njirafu kuri ngari kuri oshita kwi kindu gigwitwo munyi rhino. In fact ndio kuririkana kuu Olpejeta niko kwari na munyi ria itagwo the white rhino na hari yari ile yari ya njamba yari ngumu mundu thiini wa thi iriga gukua na koguo ni tugaceria andu kuu na marihi ma mundu munini muno mashiringi 3,000 ona 500 koguo wamena ni tamacokera ringi ni hienya ni mweri 16 mweri wa February ni tugacera kundu gwitagwo Olpejeta mweri urabia rucio Conservancy mweri urabia rucio na koguo mundu wambirire gwethagathaga riu ciringi 3,500 ni igukurugamirira ukui waku nginya kou uthie wi ta tourist na ngari ya mugendi ya tourist ni tukarugamirira kanyamu kario karia tukarugamirira kanyamu kario kanyu ni ukamahe na t-shirt mai no nginya maheo t-shirt ni makaheo marihi ma kuingira kundu kou koguo maigwe manyititwo ugeni muno ta mere ni ngoka riu mere ni uria magikunyita na wamera mari bacigana ni ciringi 3,500 na mundu ugakienda uyu ukakione Mwangi haria agikinyitie ni ngoka kunora tugakorwo ku nao tugakorwo hindi nyingihitie muno koguo mundu ungienda hi kubuka tene kana kutunyita no nyite na 0722 560 238 masokera ringi 0722 560 238 kana kifugo mugwanja igere ithano ithathatu kifugo igere ithatu inyanya. Facebook mwitaga atia? Facebook twitaga JB Tours and Adventures na ni wega muno ni ndu akamweke kau gitagwo Kimuri kia Mwangi etagwo Kimuri kia Mwangi ni ko tukorwo tugitihira tafarire no mu tukorwo tukirora uhoro wa ugendi muno makiri guko bururi-ini twakirora nginya mikawere tunguretie kuria ungithi gucira kuria gwitongorio witongia mwaka ucio urathirire na kuria no ku make sure ati kana gutigirira mwaka uyu no makorwo githi gucera ni gutigirire ati ni twakorwo tukigacithia ugendi wa guko bururi tugathondeka mawira undu muno ho ni twagwikenia na ngwiraga ati uthi gucera handu ni kwionera maundu maingi o undu muna kumenya maundu maingi nyingi tumugwa muno ku tafara ni kwigwatharuka na huno twakorwo tugitirihira na nginya muthenya wa rucio kana riri ringi Ngai akwenda tuonane urime gukumia na udirikane ati ntugacemania kwa JB Tours and Adventures urime gukumia na ukorwo na muthenya mwega. Thanks. Thank you.